Mageria ma komishina wa Kiambu na komanda wa forithi Kiambu kuhoreria kirindi kinene kuma miena yeri ni maringire ihiga aya ni areithi adurire igire aria marithagia mahiu mao muhakaine uyo aria ica ikuhi makoreto magiukanirira ni undu wa wici wa mahiu jukanirero ino igitiga andu 15 na nguraro twatharikirwo governor wa Kiambu county commissioner wa Kiambu county commander wa Kiambu na munene wa intelligence wa Kiambu koguo ni anene othe ugitiri twahurwo andu amwe ni magurara he mundu athecwo na itimungongo he mundu ahurwo njuguma ya mutwe he mundu atemwo kiromo andu ta 15 ni magurara na twamatara thibitari jukanirero ino yumanite na mucemanio wa gucokia thayu na gwetha kihonia gucenjia na gututhura jukanirero riria anake amwe na omwe maumururukire na matharaita na gutharikira aria mauma mucemanini uyu security ito ya Kiambu yumaho nimona tikwiyugithia tureyugithagia mbere turaragia tukoneka tari kwiyugithia tureyugithia nimona onao nimangia temio yao koguo reke tuone uria megwika kumagio muthe tutakuwa na pisa code ambayo itaenumerate conditions zetu za conditions zao na hiyo tutasaini na mimi nafikiria hata hiyo tutasaini tutauliza president mwenyewe awe hapo tukisaini hiyo all said and done the communities must feel that they have been brought to a state they were before this conflict Oisi wa mahiu uria ukoretwo ugithie na mbere matura-ini matiganite muhaka-ini uyu niguo ututhurite ngahihana wagagu omwena ukiorota ungi na kwenda gucokerio mahiu mao guku muingi wa Ndeiya ukiendekithia minister wa ugitiri wa thiinie kuingirira na guteithura na ndugamano ino na kiundu ogu haria tukinyite ithu tutire na option ingi ithu no turirie munene wa bururi ndu atugitire Todai kone twandikire matiangi uria tutwetaga super CS na nginya kubutha guka ndeguka ri tutire na option ena memorandum twandikite twaretwo ni muthuri wi haha kwa PS wa interior kificho ni oyo horo kana hinda kithomete marwa to ni gutumitwo marwa na andu maka complain marega gututeithia ndu ithwe tukinyite muisho aikari a Ndeiya ni merega kwandikira thirikari makienda kuheo ugitiri wao na wa mahiu mao riu makiuga maraikara na wagagu utuko na muthenya irenda fio fio twigitire hau niho maga tuingirira kiu nikio kiria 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 twina kio tondu nie kuma twandike petition no ria ndagu hatiundu tuonete na riu andu aitu no ngombe maraiwa ni maiwa ni ngombe 700 no guthina mbere athina mbere ku Ihoya riao kuri thirikari ni kumacokeria thayo na wikinderu uria makoretwo naguo miaka mingi makiuga riu matigitwo ta hoyo ikaro thithino yao igikuo ni aici a mahiu Lekewone kana ithuo twage Handu-ini ha Inoro TV kuma Ndeiya county ini ya Kiambu jetago Charles Gikunga wa Kariuki